haria tukuhaririirie Inoro Miaraho. Thirikari gutabania umomori mikira-ini ya barabara Nairobi. Aciari guthie na mbere na gutwara arutwo grade ya 10. Na aikari a Murang'a gukenerera barabara nyoroku cia rami iria cirakwo ni thirikari nene. Kuma free area ginya Brie area, gakoigo ka Murang'a ginya gakoigo ga Kirinyaga, na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Agikorwo mwaka waku ndukurite tondu ni rita ria mbere turacemania umemerekia-ini wa imwe kwa imwe mwaka uyu. Happy New Year. Jitagwo Waweru wa Nyambura. Uria wari mucirithania munene David Maraga, uria riu niwe mutongoria wa kiama kia Green Movement, niokirire thirikari akiuga niwe bacanitie uhoro wa githomo guku bururi-ini. Aroiga uria thirikari ikoretwo igitwarithia githomo kuma thukuru cia muthingi oro nginyagia university ni undu ucungiriirie gucambicura ikiro cia githomo bururi-ini. Akimenereria ukinyaniria wa mutaratara mweru wa githomo wa CBE, augite angigathurwo ta president mwaka-ini wa 2027 ni akauteaniria na guthondeka mutaratara uragitira andu othe. Under the Ruto government, education, like healthcare, is in deep crisis. Transitions between education levels are chaotic, leaving learners anxious and families uncertain. We face a shortage of 100,000 teachers. Focus and the quality of education have deteriorated while infrastructure gaps persist across the country. This crisis is not because Kenya cannot afford to educate its children. We can. Reports of 1.1 billion shillings lost to phantom learners prove that the problem is not scarcity, but the looting of public funds. Kenya needs an education reset grounded in constitutionalism and common sense. So we must end this shambolic CBC, it is now called CBE, and rescue our children from reforms imposed on citizens whose leaders educate their children in private schools. And as you know, it is an education system which has not been undertaken after public participation and proper consultation. That's why it is so shambolic. We are going to have to plan a system that works for everybody, a system that leaves nobody behind. A nation that neglects education mortgages its future, and it just can't move. We must guarantee equal education to every Kenyan child. That is a constitutional right that the government has no option but to deliver. And all it requires, as I've said, is just planning. It's not because we don't have resources, it's just planning. Turio maundu-ini megie githomo riri arutwo a grade ya 10 marathie na mbere na kuingira thukuru-ini cia senior secondary ona thengi ya moritu na mihinga iria iriho hari gutwara arutwo aya thukuru. Mutaratara wa mathomo ma CBE ni utugiritio ni aciari toria wacuka wa kiaria ratariria.
Thukuru-inĩ wa imwana wa Merisho Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado, mĩhang'o ya kũingĩria arutwo kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10 no iratwarithio na mbere, aciari gũkũ makĩonekana kũiganĩra na mũbango wa thirikari wa gũthukĩra arutwo mĩeke thukuru-inĩ itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ. They did a selection of a number of areas they want to pursue as far as competency-based education is concerned, and we can confirm beyond reasonable doubt that looking closely at the KJCI results that they got, you realize that it placed every learner in where they can do better in terms of how they performed and what they can do as advised with the pathway. Nimatũgeretie mũtaratara wa mathomo wa CBE makiuga ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mũtaratara-inĩ ũyũ ũrĩ na ũguni kũrĩ arutwo. Indeed, we have seen a lot of changes in terms of children getting the independence, getting the skills to do their own things, and being here, I really feel that it's just going to unlock and stretch them to their beyond their limits and unlock their capacity. I really appreciate CBE in one way or the other. As much as we are the pioneers, and there was a lot of confusion because at first we really didn't know where we are from. Now the choices that we had, like my son is in STEM and also in arts and sports. At first there was a lot of confusion, but we like it because now we are bringing up wholesome students who are well blended in the society, not only in education but also in matters, talent and maybe their gifts. Moretie thirikari kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mĩhĩnga yothe nĩ yathengio mũtaratara-inĩ ũyũ wa mathomo nĩguo kũhotithia arutwo kwamũkĩra mathomo na njĩra igwete na kũhe aciari ihũmũka. I think the CB is an answer to unemployment in this country. We know the 844 was basically concerned with the exams. That's basically rote learning or basic knowledge based. But now the CB is looking at the skills, the attitudes that the students are able to develop in their curriculum. So for me, CB is a nice system. So let us engage the students as parents and as teachers, because one of the competencies is collaboration. Most parents don't want to collaborate. They want to bring their kids to school and leave the teachers to do the work. But CBE is encouraging collaboration between the parents and the teachers. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Merisho Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Rĩrĩ woyani wa arutwo a grade 10 ũrathiĩ na mbere kũrĩ na ũtiganu thukuru-inĩ cia gĩkĩro gĩa C4, nyingĩ cikiuga atĩ ti arutwo aingĩ mareyumĩria makĩenda gũthomera gũkũ. Kaunti-inĩ ya Machakos, thukuru-inĩ wa John Bosco no arutwo 3 tu meyumĩrĩtie, na kwa thukuru-inĩ wa Kasinga no arutwo 4. Wangari Maria wa Mũigana ena ũhoro makĩria. Arĩ kĩmera kĩa woyani wa arutwo a grade ya 10 ũkĩingĩra na kĩhingo gĩkĩ gĩa thukuru wa secondary wa Cheni Baptist kaunti-inĩ ya Machakos no ũkorwo na matanya ma gũkora mũhatĩkano wa arutwo. No ũgĩkinya waya gwĩciria hihi nĩ njĩra wahĩtia kana hihi wahĩngĩcithania thikũ kuona gũkũ arutwo nĩ ũmwe arutwo aingĩ makĩaga kwĩyumĩria. Hatujamaliza hata nusu saa. Nimeuliziwa results zake tu peke yake na nikapewa fee structure na barua ya shule. Maũndũ matirĩ na ngũrani thukuru-inĩ ya Kasinga ĩrĩa ĩrĩ o itũũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa na kuono arutwo 4 tu meyandĩkithĩtie kũingĩra grade ya 10. Still waiting. As per today, honestly, I've admitted only 4 students. Day 2, 4 students. And the 4 students whom I have admitted are not ready to settle in class. They are lacking 1 or 2 readings, and others were coming to look at how the school is and where it is so that they can go back and come prepared to settle. It's a big challenge. Mũrutani mũnene wa thukuru ĩno akiuga aratanyaga arutwo 150. It is worrying to mention at the moment that the students who have been pledged to come to Kasinga Secondary have not turned up, and this is the second day. I was expecting even a half by yesterday and the other half by today, and then I seek for more guidance for the classes to fill. Kurekwirwo arutwo aingĩ arĩa mahetwo mieke thukuru-inĩ ĩno maya gũkorwo maumĩte kũraya na thukuru ĩno
iria ni ya guthomwo ikiinukagwo. My students who have been placed on the portal come all the way from Kajiado, all the way from Kathiani, Kangundo, Mwala, in the city, and apparently, I talked to a parent on Sunday who was telling me that he's at Malindi, and this child has been placed at Kasinga, where I do not have boarding facilities. Thukuru-inĩ ĩngĩ ya Kima Kimwe gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe wĩyumĩrĩtie, aciari makiuga thĩna ũyũ ũracũngĩrĩrio nĩ wagi wa mbeca. Shida watoto kuingia shule ni juu wazazi hawana pesa. Income iko chini kiasi. Wazazi wanaendelea na kutafuta pesa juu wapeleke watoto shule. Kitu inachangia sana kwa wanafunzi kuingia grade ya 10 ni ukame. Kuna shida, hakuna pesa ya kupeleka watoto shule, hakuna pesa ya kuwaingiza hiyo shule. Hata mkiangalia kuna drought, Yaani mambo ni ngumu bana. Hakuna kitu ya kuuza huku ili tupate pesa ya kupeleka watoto shule. Riu honge cia githomo ni cirorio cingirire gutigirira kuri na uigananu woyanini wa arutwo niguo thukuru imwe na makiria cia gikiro gia C4 tigatigwo tari arutwo guku ingi cigitutiririo. Gerifotera Inoro TV Getu wa Garimaria wa Muigana. Indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ithukangĩtio mwena wa Nyayo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi ũmomori-inĩ wa nyũmba iria irerĩkana ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa reri mũgarũ na watho na iria irakuruhanio na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Nĩ riboti tũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra tũgũtigĩrĩra atĩ mbere ya tũrĩkĩtie ũmemerekia ũyũ nĩ twagũtarĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. Tũgĩthiĩ na mbere, MCA a Kiambu nĩ manyitanĩire na thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra atĩ irathi ciothe iria ciakĩtwo njerũ nĩ ciathomerwo nĩ arutwo. Mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩwe tũranyitanĩra nake na riboti ĩno. Mutaratara wa githomo kia nathari guku kaunti-ini ya Kiambu ukoretwo wikirirwo hanene muno kuria o thukuru ya muthingi ya thirikari kana ya muingi ya kuhecia ici ucuru iria matumbi oro undu na mafuku na karamu igitwarithio na mbere na umuthi kaunti ya Kiambu ikirekereria aria metagwo nio municipal managers oro undu na MC ya itura gutigirira ati kirathi giothe kia nathari giakitwo na gikarika ni kiahingurirwo ciana niguo maingire kou makorwo magithomera kuo na umuthi tukanyitanira na MCA wa ward ya Dumberi uria guku ni kumwe gwakitwo irathi 8 na kimwe nikio giki turahingura muthenya wa umuthi. Maritwa makwa njitagwo Rosi Jabi, muikari wa guku Kangoya. He hindi aciari a tene maigaga cukuru ya thirikari makaiga ki maundu ti mega gutithomithagio makoragwo aciari mari ari he arimu makorwo mari ari he hingo ciothe no ru arimu aria mekuo thikũ ici mekereire kĩo muno na makamenya bata wa githomo magoka magatuonithia ona aciari magatiga gwĩkururia kuheana support kwĩ mwana wa mundu o wothe. Ni mubango uriku gavana aigire arutani a ECD mostly taru aria matari na githomo kiiganu? Gavana witu ni abangite mubango mwega muno na Mount Kenya University uria arimu itu meguthie kuo nigetha magie na uhoro wa kuongerera githomo. Uguo ni kuga mwarimu wa attain diploma na aria angi magie na degree nigetha mahote kuhe ciana citu quality education. Kana nĩ atĩa mureka niguo gutigirira ni mwagitira tabarĩra ici mwikite thiini wa githomo kaunti-ini ya Kiambu itinahotoma na itigukwama? Njĩtagwo David Sogi wa Nyokabi na nĩ MCA wa itura ria Dumberi ward thiini wa Kiambu sub county. Twĩharĩirie gukorwo tukihitukia watho na watho uria ugukorwo ukiindicate wega muno ati project ciothe twakite undu wothe turambiriirie thiini wa ihinda riri tukoretwo twi wathani-ini ati andu angi mangigoka citigatuika cia gutiganirio kana citigatuika cia gutiganwa nacio tondu ni tuonete kuma tene mundu athuragwo agoka agaka project ciake agaguthurwo ringi uria ungi wathurwo agoka kanje ingi ciake ugakorwo kwina project citarikaga na kwina maundu matathiaga na mbere. Thank you MCA ni undu wa gututariria
kimwe gya kirathi kiria giakitwo guku wodi-ini ya Ndumberi ni kimwe kia iria ni 512 ciakitwo thiini wa county ino ya Kiambu cia Nathari na muthenya wa umuthi guothe thiini wa county MCA makiheo rutha rwa kirathi giothe kiriku gikorwo gikihingurwo niguo arutwo makorwo magithomera kwambiriria umuthi na rutha ruru hamwe na maumangi mothe twakirikia gutaririo mekitwo thiini wa mutaratara wa githomo guku county-ini ya Kiambu handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Ndumberi county-ini ya Kiambu nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thutha wa gutangika kwa ihinda iraya matari na mai ma kuhuthira micii-ini yao riu kuri na kamoneni ka aikari a matura ma ithara-ini Gicugu county-ini ya Kirinyaga kwamukira mai kuma kuri tabarira ya mai ya muratiri agitongoria mucemanio wa kuya mawoni ma muingi mubunge wa Gicugu Githinji wa Gicimo erire aikari ati nimekwamukira tabarira ino na ihenya toria kwahotekeka na Boni wa Thuku niwe uhaririirie riboti ino. Ni hindi ya mucemanio wa kuheana mawoni ma aikari a matura ma ithara-ini Gicugu county-ini ya Kirinyaga mucemanio ugitongorio ni mubunge wa Gicimo wa Githinji na niguo aikari mamukire mai na kuringana na mubunge Gicimo tabarira ino ya mai maria maumite mwena wa muratiri magathie Kirogo ya Kutu Zoro hamwe na Kagio na Sagana aikari a Gicugu matikoretwo makiamukira mai maya na gikeno muno tondu public participation ino andu ni moka na njira nene muno na mauga ni marenda mai aya mekirwo nigetha wona mekirwo main line tugacoka riu turumirire tuone uria megwikirwo guku micii-ini na niyo itagwa last mile kwoguo mai aya ni worth milioni 200 savings cia mirandi ino irari ya ADB various places neroka guku Gicugu na ngacokeria president gatho augite ati makiria ma aikari 50,000 nio makoretwo magitangika matari na mai na riu kugerera tabarira ino ni megukorwo na mai micii-ini yao gukinyeria muthia-ini wa mwaka uyu maya namo ni mai ndirugire bandu makore mabana ta buria mandamu mathire ona acu macoke mathi na andu makwa matigo matena mai nikio ndirarumirire nigetha na murandi uyu ukorwe ni wa kuguna andu makwa maguguka bari na nginya baragwe kuria mekubota gukinya turamatwara kundu kwothe mekubota gukinya na kuria mategukwa makinyite tondu mai megukorwa me mutaratarani na me main pipe-ini riria tugakorwo tugika kiria tureta last mile kana gukinyiriria andu ni tugacora buria o mundu wothe angikinyirwo ni mai tondu ni mai maingi muno aikari magitariria mathina maria makoretwo namo na makiria atumia magititika mai kuma njoi-ini nginyagia micii-ini undu uria ukoretwo uri wa minoga mai tugiraga Kiringa niku tuthiana mitungitanire wa miaka 70 nangiraga mai Kiringa njumira uno ndabira mutungi umwe simunjigeria thana gigerio ciumbi tukoretwo tukira na mathina wa mai tuturona ma kunywa na kinya ma kubuthira na ma kurima tugira mai kunene o Kiringa mangi tugagira omukenge na mukurukuthi na mbunda no riu ni makenereire tabarira ino makiuga ati mathina mao ma mai riu ni magukinya muthia nituguteithika tondu ari mai ma kunywa ni undu ara tukona muti mai matheru tuge ni wega ai kwa thirikari-ini gwikagu netwike na njira njega nebenya handu-ini ha Inooro TV kuma Kabare Gicugu county-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Thutha wa kurugurio maita maiganona na gucoka gutiganirio riu barabara ya kilomita 7 kuma Gikomora guthie Ngaburi iria nyitithanitie icigo cia ubunge cia Maragwa na Kigumo nirikitie gwikirwo rami na toria Joseph Wachira aratariria aikari o hamwe na mubunge wa Maragwa Mire wa Ithera wa Maua maroiga ati ikumahuthiria mithiire ukui wa iria na marigo gatagati-ini ka maundu mangi. Bara ĩno ĩrĩa yumĩte mwena wa Gikomora Icagaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na gũcoka kumĩrĩra Ngaburi Kĩgumo yanakorwo ĩkĩrugũrio rĩngĩ no ikaga gwakwo ũndũ ũrĩa ona wanatũma ĩkorwo ĩkĩingĩrio teti. No rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo rami ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrĩka mweri-inĩ ũyũ ũtanathira. Aikari magĩtũtarĩria mathĩna marĩa managerera bara-inĩ ĩno no tiganu ũrĩa marerĩgĩrĩra rĩrĩ ĩkĩrĩtwo rami. Kuma niĩ ndaciarirwo ndarerwo ndetwo cucu bara ĩno ndĩkĩrwo rami na rĩu nĩ tũkeneire mũhecimiwa nĩ ũndũ ũguo ĩkĩte tondũ tiga nĩwe tũngĩatũra ndoro-inĩ
nä twakena nä å ndå wake iria tå nginya Gaburi rä ngä tå karingia ndånyå nä å ndå wa o thä na wa bara niä ndä kä gå ratå marigå ngatwara harä a thoko no rä u ndä gä thiaga wega nginya thoko tå rä kenaga må no tå getondå gå tetio tå thiaga na ndä racokia ngatho tondå nä tå raigua twä na thä na må nä tå kuä two nä nduthi na harä a rå gå rå tå raigua ta taugä rå ndwo nä nduthi tå gakorwo tå tegå kena gatagathi gakwa nä karathiä rä mo kaigua nä kathå kia kä ndå ta soba gakorwo hinyä rä rä kä te må no nä twona tå korwo twä mbere må no mwena å cio wa spare part rä munini wa cibu mwena å yå nä we Joel Mwaniki agithingata aikari mwena å yå kwaga kwananga ibandĩko iria igwä kä rwo bara-inä ĩno na oho kũria mĩhũthĩri kũigĩrĩrĩka harĩa hegwä kä rwo bump twä tä kä re indo icio cia barabara citikaiywo ibaũ iria cigwä kä rwo nä gå kä rwo ibaũ no tå hoe waganu ndũgakorwo wĩ kuo indo ciothe imenyererwo tondũ nĩ indo icio tũramenya nĩ cia thirikari na nĩ citũ. Mũmbunge wa Maragwa Mĩre Waithera wa Maua ũrĩa ũkoretwo agĩthingata bara ĩno thirikari-inĩ nene akiuga ũguni ta ũyũ nĩguo ũratũma aikare thirikari-inĩ. Contract ĩno yothe yambĩrĩirie kuma oro Sabasaba gũthiĩ nginya Kamahũha, kuma Kamahũha gũthiĩ nginya Kaharati kumĩra harĩa Casablanca gũcoka gũka Maragwa taũni Kĩanjirũ-inĩ Icagaki pati ĩno nĩwe ĩratigarĩte ya Gĩkomora kumĩra nginya harĩa Gaburi na kwoguo ngacokeria thirikari itũ ya Kenya Kwanza tũtongoretio nĩ president witũ William Samoei Ruto nĩ ũndũ wa kũmũkinyĩria makaya na mateta ma barabara ĩno ĩtuĩke ya kũrĩkio na ũndũ ũcio ũkarĩka kũhanĩka na rĩu tũkinyangĩte barabara ithondeke inarami. Thutha wa mĩaka mĩingĩ nĩ bara na hanene ĩrĩgĩrĩirwo gũkwamũra aikari a Gĩkomora kwanjia o ũkui nginyagia biacara mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩkomora Icagaki Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa mũgwanja ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21 na riboti ĩno ya Wachira nĩ ĩratwathĩrĩria ihũmũka-inĩ ritũ rĩa mbere. Ndũgathiĩ kũraya tondũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ twĩna mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Haya, Bragia, ila tole na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haya, jina aka bali nyuma moto mahali. Okira na kile broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the hali nacio digaru. Tena ikire hakuena barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya taito. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Star Floor T7. Irenda kuona kanyoni gakwa gakihereka. Tondo kwaria makanyoni kau gatiramenya ũrĩa rĩu gũgathiĩ mũthenya wa rũciũ egũkorwo ikinyagwo ikinyana nĩ tiam matabania igongona hamwe na maria na andũ a mohoro. Mami, kwaria ũhoro wa ma mũtwe nĩ ũrandura inyuĩ rĩu no mũthiĩ. Wow, Savi, wewe mũthaka mũno. Gũtũgĩria ũrĩa wothe mũkwenda tondũ thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. No wĩgwatĩre rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku
na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860*281# na ũririkane Inooro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitũ ngatho nĩ gũthie na mbere na gũtirithania na ithuĩ na ikereka rĩrĩ tũkũrĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Embu. Thutha wa gĩthurano kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo kĩrĩa gĩathukĩire Leo wa Muthende gĩturwa kĩu, njikaikanio ĩngĩ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo mwena ũcio gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, rĩrĩ ithurano cia Evurore na Mũminji ciĩrĩgĩrĩirwo. O nĩ thutha wa Duncan Boy wa Evurore na mũrunawe Newton Karishi wa Mũminji kweherera iturwa iria marĩ nacio mahũranĩre gĩturwa kĩa ũmbunge no makĩhotwo. Maya marahanĩka rĩrĩ wa Muthende atũgĩrĩtie thirikari akiuga atĩ arĩa marahũranĩra iturwa ici na tigiti wa UDA nĩ mekũhotana kuona thirikari nĩ ĩramanyitĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gũkũ akĩra atongoria a mũng'ethanĩro atĩ no makahotwo. Na nĩ rauga andũ arĩa opposition nĩ mũraririkana magwĩkĩra andũ na nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mendaga responsibility, matiendaga kuga nĩ magwĩka ũndũ na nĩ maramenya matigeka. Koguo na kĩthurano gĩkĩ nĩ tũkũmacinda. Na niĩ nĩ nera njamba ĩno ya itũra gerumĩte andũ, njamba ĩno ya ũkire kinya ĩkĩruma mbere, no menye mũndũ mũritu na ũrĩa wĩrutaga akĩvũra kĩthũri akĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ũtuigĩte ava nũndũ wa wananchi. Maũkire rĩrĩa nathurirwe makĩambĩrĩria kũruma mbere, makiuga tũtũrĩcaga ndithi theri, rĩu tondũ nĩ mamũrumire andũ a mbere. Vara kĩama kĩa thirikari kĩrĩ tondũ nĩ tuĩ tũmwendete, tuĩ nĩ tuĩ twamwĩrire ana arĩa mathurire wa Muthende, arĩa matamũthura, onthe nĩ yakwa, onthe nĩ ya thirikari, tũtiaruma mũndũ. So we agitated, we called each other, we convened a meeting at Ngoshe, a place called hapo kwa SK. We talked with that guy and we were coming up. Sisi wote watu wa NDP vijana, hata wenye wanaona wanakimbia kwa msitu, hawana nafasi nyingine huko, tukuje tuungane, tushikilie huo mwaka huu. Kama tupige huyo mjama Benrot, si ndio? Hii ni penalty ama own goal, hata tajipiga own goal. Na wahũranĩri a iturwa itiganĩte kĩama-inĩ gĩa gũtetera arutani nĩkĩo KUPPET kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mareganĩte na matanya ma kũrũgamia gĩthurano kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgatabanio Jumamothi ĩno. Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Murang'a, ahũranĩri aya kuma rũhonge rwa Murang'a maugĩte kũrĩ na mwerekera wa igoti wa kũrũgamia gĩthurano gĩkĩ, makiuga atĩ nĩ kĩhoto kĩao kĩrarũgamio na ũguo matingĩtĩkĩra kĩagararwo. No mathiĩte na mbere na kuga atĩ icigo nyingĩ cia bũrũri nĩ irĩkĩtie kũrika ithurano-inĩ na gwĩthurĩra atongoria erũ a KUPPET. Na tũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ twĩna matukũya maingĩ mũno, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twacoka kũnyita marũa orders cia kuga atĩ gĩthurano gitũ atĩ nĩ kĩrũgamie. Ĩno nĩ njĩra ya wara ya kũrehe confusion na kũgiria andũ arutani aitũ magoka gũthurana mũthenya wa Saturday. Nĩ twaregana na ũhoro ũcio na twauga gĩthurano gitũ no nginya gĩkwo Saturday. KUPPET power! We as JSS teachers, we have learned that there is a scheme to remove us from the election register. Most of our members are still under agency fee and they have served for more than 1 year in the KUPPET, in the TSC. And that is not, and again, we are also demanding that we be given the register so that we can confirm that JSS teachers are on the register and eligible voters. So we want to tell Nyamweya, can he tell us the reasons as to why he took this thing to court? Sure. We are tired. We want to finish this election. Sure. We have students in our schools. We need to attend to our students. We have other issues that we need to attend to. If the purported conservatory orders are touching on national issues, why is Murang'a being discriminated? Walimu power. We are here to demand this morning, and we are here as aspirants from all factors, that 17th of this month, like each and every county which has held the election, Murang'a will hold the election on the 17th as scheduled. Family ĩmwe kuma itũra rĩa Gatherega Mirangi-inĩ Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ thingatĩte rũhonge rwa DCI rũhĩke ũthuthuria wa njũragano ya mwendwa wao ũrĩa nĩ mũndũrũme wa mĩaka 50. Simon Muteru wa Mũtitũ ũrĩa nĩ ithe wa ciana 3 oragirwo thikũ 10 thiru na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kũhithwo kĩoro-inĩ kĩmwe gĩtahũthĩkaga mũgũnda-inĩ wao. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno.
Muciĩ kwa Mũtigaire Simon Muteru andu wa family arata na kanitha makoretwo magĩcemanio hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa macakaya na kũharĩria mathiko marĩa mararĩirio wa gatano kiumia gĩkĩ, no ngoro-inĩ ciao maiyĩirwo nĩ kĩeha kuona nginyagia rĩu ũrĩa woragire Muteru ndarĩ arakũrĩkana. Na Simon Muteru nĩ ũrire mũthenya wa Saturday na tukimwaga thikũ ĩmwe igĩrĩ tukĩgĩa na wasiwasi na tũgĩthiĩ tukĩanjia kũmwetha. Nĩ tũramwethire almost thikũ 3 na tutigana kũmuona, no mũico kabitha nĩ tũracokire kũmũkora aikĩtio kĩoro-inĩ. Muteru onekire rĩa mũthiarĩ muoyo tarĩki 3 mweri ũyũ rĩrĩa arĩte irio ũtukũ kwa mũrũ wa nyina na akĩmwĩra nĩ athi gũkoma gwake nyũmba marigainie, no kuma hĩndĩ ĩyo akĩagwo o nginyagia thikũ 6 thutha ũcio rĩrĩa mwĩrĩ wake wondirwo ũtiganĩirio kĩoro-inĩ kĩmwe gĩtahũthĩkaga ũrĩ na nguraro cia gũthecangwo. Na tondũ kĩoro kĩrĩa araigĩtwo gĩtirathiagwo, no ndeto ĩyo yũkĩte after kũreherwo nĩ mũndũ rokĩte kũmwetha rũcinĩ rwa tene, aroka arauga nĩ ethaga brother ũcio wakwa amwenderie mĩtĩ, no akora nyũmba yake ĩhinge nĩ aingĩrire atĩ kĩoro agĩthi akĩmũkora kuo. Rĩu nĩwe waheire riboti ĩyo atĩ kwĩna mũndũ ũhurũkĩire kĩoro. Maabitha a borithi marauga ũthuthuria no ũrathi na mbere. Tani hakwa niĩ ndĩmweherere nĩ mũndũ wa bata, mũndũ tũraikaraga nake, mũndũ twahotaga gũteithania. Toma ndĩoka ngakora Muteru ngamwa Muteru nengera matano, mwana wakwa mũci agacoka mũkwa akanengera. Niĩ tani ndĩmweherere nĩ mũndũ wa bata, mũndũ wa bata. Ndĩna ruo nginya ngoro nginya thaa ici, na ndĩugiwa ndagambia ngamũgĩra magũrũ. Rĩu mũingĩ onaguo ũroria kĩhoto gĩkinyanĩrio. Tũgĩthika Muteru magoka gũkũ manĩrĩre mauga ĩnĩ ni ndamwĩkire ũguo na ndĩrokire ndĩramũiga kĩoro, tondũ andĩugiwa kaba mangĩramũragire mamũte na gũkũ tumuonae na gũkũ gũkĩra mamũrage moke mamũige kĩoro. Mi ombi langu naambia tu Mungu aonyeshe hao watu before tumzike Muteru, hao watu wakuwa wamejitokeza, Mungu aweke tu wazi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Bure. Ciĩko cia ũhagũku ũgitĩri matũra-inĩ ma Karathe na Rongai Kajiado ya rũgongo nĩ ciongererekete na njĩra nene. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, mũndũ ũmwe nĩ akuĩte kumana na nguraro cia gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ barabara-inĩ cia matũra maya, na ũngĩ arahonia nguraro o ta ici. Wacuka wa Kĩarie arĩ na icio makĩria. Yusuf Mohamed muikari wa itura rĩa Karathe Rongai Kajiado ya rũgongo aratũtarĩria ũrĩa mũrũ wa nyina atũngirio nguraro na njĩra ya gũtharĩkĩrwo na banga nĩ ekinaĩ mũthia-inĩ wa kiumia kĩhetũku, ndeto ĩrĩa imutigĩte na ciũria kĩondo rita. Tuliwaambia juzi tukienda na ndugu yangu pale kuandika OB kila kitu, vile amepasuliwa kichwa kile. Saa 8 usiku nilitoka nje, tukakimbiza waizi paka pale juu wakatoroka, ndio tukapata ndugu yangu huko chini, tukamsaidia tukapeleka hospitali. After hospitali tukampeleka tukaandikia statement kila kitu, wakasema nini, tunangoje watakuja kufanya uchunguzi wajue ni kina nani, hajaona bado. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ aratharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ nginyagia gũkua arĩ mĩinũkĩre-inĩ, na kũringana na aikari a gũkũ, ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ithiĩte na mbere na kwambatĩra na njĩra nene. Tĩri thĩinĩ wa itũra ritũ nĩ ũhagũkĩte mũno na njĩra nene mũno, na ũgĩthiũrũrũka hakuhĩ taũni ng'ima ĩtanĩtio na Ongata Rongai, hatirĩ handũ ona hamwe tawa thaa ici ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo tũkĩheo nĩ government, gũtirĩ tawa ona ũmwe ũraruta wĩra. Koguo wathiũrũrũka matũra-inĩ maitũ mothe matawa mothe nĩ mahorire. Barabara citũ ona ũngĩkorwo na ngari ndũngĩhota kũra, ona gũtengeria mũndũ ndũngĩhota kũmũtengeria na ngari tondũ gũtirĩ nginya na barabara. So far gũtirĩ, the last time tuonire nginya grading ya barabara, tutirika kuona grading ya barabara. Na moja Kumbagathi, na ile chanzo kubwa tunaweza sema insecurity imezidi pande hii, hakuna hata street lights yoyote. Ile stima moja tulikuwa tunategemea Mandazi Road ilikuwa inamulika mpaka Ing'ambo, imezimika, immediately imezimika hiyo wiki yote mpaka saa hii. Sisi tu yani kumekuwa kubaya. We are even fearing, tunaona hawezi wataingia kwa manyumba.
Arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩtĩka mbwino, ũmũthĩ cibũ na wathani wa matũũra nĩ matabanirie mũcemanio wa ũgitĩri na aikari a gũkũ, arĩ njĩra ya gũcaria kĩhonia kĩa maya mothe, kũrĩa aikari mendekithĩtie kũreherwo kwa motungata ma borithi hakuhĩ nao. Thĩinĩ wa main street tondũ Rongai ya street ĩmwe ya taũni ya street ĩmwe wĩ sawa, no gũkũ thĩinĩ wa icagi-inĩ gũtirĩ na security ya kũigana. Hata polisi hawako safe. Tunaomba pia area ya kijiji Karathe tuletewe kama police post. Unaona hiyo police container iko pale Tumaini. Town imejichunga. Hiyo tungeomba hata kama tutatengeneza kama kamoja ilete kwa hii kijiji hapa chini. Itakuwa kitu mzuri sana. Na polisi Rongai na pande ya chief yote watufanye security kuwe tight vizuri, watafute hao hizi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karathe Rongai Kajiado ya Rũgongo Getwo Wacuka wa Kĩarĩ. Atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Nanyuki marĩ na ciumia 2 cia kũrũnga nduthi ciao na njĩra ya gũciruta mĩtũrirũ ĩrĩa ĩrehaga inegene rĩingĩ na matawa marĩa makananie nĩ watho. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra watho ũrutĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa taũni ya Nanyuki thutha wa mateta kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ inegene rĩingĩ riumanĩte na nduthi oro ũndũ ũmwe na atwarithia a ngari. Gĩthũi wa Wairimũ ena ũhoro makĩria kuma Nanyuki. Arũgamĩrĩri a mũthubarĩ wa Nanyuki manyitanĩire na maabitha a borithi taũni-inĩ ĩno nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia ene kibikibi mogwati marĩa maumanaga na inegene rĩa nduthi oro hamwe na matawa marĩa marĩ na ũtheri mũingĩ. Inegene nĩ part of the pollution ĩrĩa ĩkoretwo mataũni-inĩ maitũ na tũgũthiĩ tũkĩmĩminaminaga, ona twarĩkie nginya na boda boda nĩ tũkũingĩra nginya matũũra-inĩ tuingie harĩ pubs andũ ameka advertisement nja. Inegene rĩa kawaida tũgĩte kũrĩpunguza tondũ o mũndũ wothe nĩagĩrĩirwo gũkorwo in a clean environment. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ ũyũ Anthony Rũkwaro augĩte mamũkĩrĩte mateta ma inegene kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru na mathibitarĩ marĩa marĩ taũni-inĩ. Nanyuki town kwĩna cukuru ta 15, Nanyuki town kwĩna mathibitarĩ ta 8, Nanyuki town kwĩna mawabici, kwĩna biashara. Andũ acio othe nĩ makoretwo magĩcomplain mũno, magatwandĩkĩra marũa twathi public participation, magatwĩra tũnyihie sauti ĩrĩa ĩrauma harĩ indo icio thĩinĩ wa town tondũ town ndĩraikarĩka. Ene nduthi arĩa mathomithĩtio nĩ metĩkĩrĩte gũthingata watho ũyũ, meharĩirie rĩu kũruta mĩtũrirũ ĩrĩa ĩkoretwo na inegene rĩingĩ gwata matawa maya. It is very unfortunate and we also apologize to the residents kwa hiyo sauti imekuwa ikitolewa na bonda zenye watu wamechokora, lakini from now tutafanya kazi pamoja na enforcement na stakeholders wote to make sure hiyo sauti haitasumbua watu tena. Pia ime contribute katika hali ya watu kuwa na accident mingi, kwa sababu wakati hiyo boda imeenda imepiga hizo backfire zake, mtu anajikoa anaanguka kwa mtalo wa maji, mwingine na kanyango ni gari. Tumekuwa na so many accidents ambazo zimeletwa ni hali ya watu kutumia exhaust ambayo iko amplified sana. Munini wa borithi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa Nanyuki Phoebe Mtire augĩte magũthingatithia watho ũyũ kĩhinyio gũtigĩrĩra mũingĩ, arũaru, arutwo na hũthĩri othe a barabara nĩ magitĩrwo. Pata mtu ameka sana mtu wa bodaboda unapata ameka ile light hi-fi. So the moment anakukaribia unaona mtu anafanya nini, anakumulika na that light. So unaweza poteza your visibility, hapo ndio unasikia accident ime happen. We are going to be fair but firm, kwa sababu hii sheria sisi tunaenda kutunga already imekaliwa na si tumekuwa involved kwa ku make sure itekelezeke. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Arutwo 21 kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete mwena wa Moro nĩ magunĩkĩte na mũbango wa mathomo matarĩ marĩhi kũgerera Jomo Kenyatta Foundation. Akĩaria hĩndĩ ya kũhe arutwo marũa ma ũteithio ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Nicholas Esenja augĩte arutwo makĩria ma 200 nĩo maraikĩtie mahoya ma gũthomithio kũgerera mũbango ũyũ, ĩndĩ marahotire kuoya o arutwo 21 arĩa marabatarĩkanaga kuma Moro. Mũikarĩri gĩtĩ wa NGCDF mwena wa Moro Jane Gachathi augĩte atĩ kũrĩ na namba nene ya arutwo arĩa marĩ na nyota wa gĩthomo, ĩndĩ aciari ao magakorwo matarĩ na ũhoti wa kũmathomithia, akiuga atĩ arĩa matanateithĩka mũbango-inĩ ũyũ nĩ mekũheo basarĩ ya kũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na gĩthomo. And we had a difficult time. The committee here had a hard task of determining whom to take because
all the applicants, majority were needy. We conducted home visits and many were found to be needy, but because of the limited numbers, we could not go beyond 21. Wengi wameachwa na huu mradi wa JKF Foundation, lakini kama ofisi ya mbunge wetu wa Molo, basari za Kuria Kimani zinakuja, basari za CDF zinakuja, na hao watoto already kwa sababu tumeshawa identify, tutarudi pale ili tuweze kuwashika mikono ili waweze kuendeleza masomo yao. Kuna wengi ambao tulikuwa tumeapply pamoja na wao, lakini sisi ambao tumepita tumeshukuru sana. Tumejua tulikuwa tumeona sana ndoto zetu zimedidimia, lakini sasa tumepata wasaidizi ambao wamekuja kutusaidia ili tukaweza kuamsha ndoto zetu na kuweza kuendelea. Nasikia nimefurahia sana kujua kwamba ndoto zangu nilikuwa nimeona zikizimia, mwangaza nuru imewaka tena. Family mwena wanthi wa kaunti ya Homa Bay niraka yekenda kihoto kiria yugite ati ni utefefu wa urugamiriri wa njira ya Kendege thutha wa Lawrence Oguda kuhira kuo. Caroline Okoth uria ni nyina wa Oguda akiorota maafitha a borithi njera-ini ino augite ati ni marahingire ritho uigiririki wa kumenyithia uhoro wigie kuhia kwa muruwe uria uratungata kiho kia miaka 6 na uria riu uramukira urigiti thibitari-ini nene ya Migori. Okoth augite ati arokire kumenya ndeto cia muruwe thutha wa mageria ma guthie kumucerera na maafitha a borithi marahithuria ndeto iyo. Riu madagitari maroiga ati Oguda arabatara urigitani wa gikiro kia iguru kuona ahite makiria ma gicunji kia 50 harĩ 100 kia mwiri wake. Nikapata mtoto amechomeka. Nikaambiwa mtoto alichomeka kidogo tu. Wakaniuliza ni nani amenipigia simu. Nikamwambia hakuna mwenye alinipigia simu, mimi nimeona tu nikuje nione mtoto wangu sababu nimemmiss. Wakasema ati kuna shida kidogo. Nikamwambia kwa nini imefanyika? Nikauliza nini imefanyika? Wakasema ati alikuwa amepata tu accident kidogo, alikuwa kwa jikoni na bahati mbaya akateleza akaanguka kwa uji. Nikauliza alichomeka lini? Nikaambiwa ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 11 ambapo hiyo tarehe 5 ilikuwa ni 1 week sasa. The burns are quite severe. They are full thickness burns actually. The patient came to us about 2 months after suffering these burns, so we are trying to do the best we can with the situation that he is right now. Currently he came to us actually suffering from burn sepsis, so we are trying to give him some antibiotics, time to give him some fluids and to actually just make him comfortable with some good dressings and pain management. So but as it is right now, that is all that we can do. Kuraya na Kenya mirurungano ni thiete na mbere na kweheriria bururi-ini wa Iran arurungani magitetia thogora wa iguru wa muturire uria uthiete na mbere na kwambatira. Muriuki wa Mucoki niwe uhariririe ripoti ino. Muthia wa mweri wa Dithemba mwaka muhituku nirio mirurungano ya Iran yajirie ikihanika kumana na thogora wa iguru wa muturire. Ciringi ya bururi ucio ikihatiririo ni dola na gicunji kia 40 harĩ 100 na gutuma indo igie goro makiria bururi-ini ucio. Thutha wa mirurungano iyo gutumuka, thirikari ya Iran ikoretwo ikihuthira maafitha a borithi kuhura, guikia ngono na kumwe arurungani makoragwo, ukirikana gukinya riu makiria andu 200 nio moragitwo. Nyumba cia mohoro cia nja wa bururi ucio ni ikoretwo na ihinda iritu kuhura mbica na kumemerekia mirurungano iyo thutha wa thirikari ya Iran kuhoria internet. President wa bururi wa America Donald Trump augite thirikari yake iri na mubango wa kuingirira na guteithura arurungani aria maroragwo na guikio ngono. Ni arutire mukana mabũrũri maria mahuraga biashara na Iran, akimera marugamie ngwatanĩro na Iran kana mahagĩkĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 harĩ indo iria mabũrũri macio mendagia Amerika. Bũrũri wa Kenya nĩ wendagĩria Iran macani, na mwaka wa 2024 kwa mũhiano Kenya yendeirie Iran macani ma mũigana wa ciringi bilioni 4.2. Mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku, Minister wa ũrĩmi wa Iran ni acerete bũrũri-inĩ wa Kenya na kũgĩa na gĩikaro na Minister wa wonjoria Lee Kinyanjui, na mabũrũri macio merĩ makĩranĩra kũmatia ndũgũ ya wonjoria ona makĩria.
ngwatanĩro ya wonjoria ya guthingitha nĩ marĩa marahanĩka Iran na mũkana ũrĩa ũheanĩtwo nĩ bũrũri wa Amerika kũrĩ mabũrũri marĩa mendagia na kũgũra indo Iran. Bũrũri wa Iran wathagwo kũringana na mawatho ma Gĩithĩramu na arũrũngani arĩa marũrũngana na gũtetia thirikari meragwo mararegana na uge wa Ngai, ũguo magatuĩrwo kũragwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thirikari nĩ irekereirie mĩhuko milioni 3 ya kilo 50 cia bataraitha itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa kũhũra ũrĩmi njeki gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria mĩhuko ĩno gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono augĩte bataraitha ĩno nĩ ĩgereire ikĩro ciothe na ĩgathuthurio gũtigĩrĩra atĩ nĩ nginyanĩru kũhũthĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Rono athiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari nĩ ĩigĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 40 nĩguo kũgũra mĩhuko makĩria ma milioni 12 ya bataraitha mwaka ũyũ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Athiĩte na mbere na kwĩranĩra atĩ korwo ikendio na ciringi 2,500 o mũhuko, na akoria arĩmi moe mweke ũyũ kuhũthĩra bataraitha ĩno mĩgũnda-inĩ yao. Leo tumeanza kusambaza milioni 3 ya mbolea ya 50 kilogram bags kupeana kwa wakulima wote Kenya mzima. Tunajua hivi karibuni wakulima wataanza kupanda, lakini vile tumeanza na milioni 3 saa hii hapa Mombasa kusambazwa, tutaenda mpaka milioni 12.5 mwaka huu, ili wakulima wote watosheke na mbolea. Na hii mbolea inauzwa kwa hiyo pay serikali ilitangaza 2,500. Na tuko hapa na KEBS na wamechunguza hii mbolea kuhakikisha kwamba the quality ni ile. Turio kianda kiu kia iria rio hindi ugendi uthiete na mbere na kugacira mwena wa gicua-ini thutha wa meri ingi ya MV Europa kuingira gicukiro-ini kia Mombatha iri na agendi makiria ma 500. Muthenya wa ira meri ingi muthemba wa MV Azamara iraingirire gicukiro-ini giki iri na agendi makiria ma 600 na iramukirwo ni minister wa ugendi Rebecca Miano. Gukinyiria riu meri 3 cia agendi ni cikinyite guku bũrũri-inĩ mwaka ũyũ, na ruhonge rwa ugendi rutanyite meri makiria ma 10 cia agendi tugikinyiria mweri wa gatatu. I'm pleased to welcome Europa crew member, passenger, and city of Mombasa will make good business today, and it's one way of promoting County 001 to make it a crew destination for Kenya. It's a great chance to be here and to experience the people, the city of Mombasa, and of course the great nature and countryside. So we're very happy to be here, looking forward for the rest of the day, and hope to come back soon one day. So basically it's my very first time in Kenya, so I'm really excited. My parents got to know each other in Kenya 50 years ago, so this is my time to explore Kenya and Mombasa today for the first time, yes. Thaa inyanya itigarĩtie ndagĩka 13 tukwamba gũikiria ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria na mohoro ma mathako nĩgetha tumenye ũrĩa gũikaire na mbĩtĩka iria tũgũkorwo nacio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ cia AFCON.